Kuma oroshine wagagu niguo cuhiriire tauni ya Gikuyu mbere ya mucemanio wa atongoria a mung'ethaniro magitongoria ni mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua. Ihinda-inĩ rimwe mundu utoĩkaine arekereirie arumiriri a mwahuyu wa ũteti aria megwetereire atongoria ao njuki itemi-inĩ ria kuharagania mucemanio uyu ona gutuika ni mericire maruru ma miguu ya njuki. Thutha ũcio nĩrĩo ikundi igĩrĩ ciambĩrĩirie gũkanĩrĩra kĩmwe kĩgĩikia mahiga ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie borithi mahũthĩre ndogo ya gũita maithori kũgirĩrĩria hathara makĩria. Borithi mahoreirie maũndũ na kwa ihinda rĩa mathaa ta merĩ Gĩkũyũ yuma kĩharo kĩa ndumo ya gweterera atongoria a mũng'ethanĩro. Rĩrĩa makinyire rĩingĩrĩro-inĩ rĩa taũni ya Gĩkũyũ maumagaritio nĩ mũthabara wa nduthi, hau nĩho mahĩtĩirwo na mang'ethanĩrwo nao na kĩhĩri kĩa mĩkebe ya ndogo ya gũita maithori. Amwe a atongoria arĩa moima mũthabara-inĩ ũyũ mahũndũkĩire haha na methara, no mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua aingĩrĩte Gĩkũyũ akĩhũthĩra bypass harĩa atabanĩtie igeria rĩa mbere rĩa kwarĩria mũingĩ. Thutha wa gwĩkĩrio ndogo ya gũita maithori, mũthabara wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na thabarĩ makinyo manini tu, na mũtongoria wa DCP akiumĩra rĩngĩ kuma ngari-inĩ yake ekwĩhumbĩte matonyo ma kwĩgitĩra rithathi gĩthũri na mũtwe, na haha nĩho akuruhanĩtie mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani Ichung'wa na igeria rĩa kũharagania mũcemanio wake na kũmũgera ngero. Kimani Ichung'wa alisema Rigiji hatafika Kikuyu. Rigiji amefika hajafika. Rigiji amefika hajafika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni nani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu niko nyumbani, siko nyumbani. Sisi tumesema Kenya ni ya kila mtu. Mimi mwenyewe nimechaguliwa hapa Kikuyu. Kwa hivyo wewe Ichung'wa unakataza mpaka waliochaguliwa hapa Kikuyu wafike. Ndio maana tunakuambia hata wewe utakwenda nyumbani. Wa Muratha, wa Machukuru, Soprano, Kasongo, ya Kasongo. Wangapi wanasema tuvalie Kasongo? Watu naomba. No na atarĩkĩtie mĩario yake, mũcemanio ũharaganĩtio o rĩngĩ nĩ maabithaa a borithi, rita rĩrĩ makĩrũria ũingĩ wa ndogo ya gũita maithori na rithathi cia rĩera-inĩ, na maumagarĩtie atongoria a mũng'ethanĩro na arũmĩrĩri ao nginya nja wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu makĩhũthĩra barabara ĩno. Muthenya wa ira mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nĩ arandĩkĩire mũnene wa borithi ndũmĩrĩri akiuga atĩ mũbango wa kũharagania mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ mũng'ethanĩro ũrarirwo nĩ atabania o ene nĩguo mamũkuithie mũrigo wa ngero kana hathara ĩrĩa ĩkumĩra gũkũ. Ichung'wa anyitĩrĩire atĩ nyanake ici citiumĩte Gĩkũyũ na cigũitĩtwo kũharagania thayũ na gũthũkangia biacara cia andũ endi thayũ a taũni ĩno, na borithi matiuma na wiki o tiga kuhuthira njĩra ciothe kugirĩrĩria hathara na ngero. Rithathi na ndogo ya gũita maithori cithiĩte na mbere na kũrathũkio taũni-inĩ ya Kikuyu mathaa merĩ thutha wa mũcemanio kũharaganio na mũng'ethanĩro kũhamũrithio nja wa taũni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gĩkũyũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.